serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja, na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa kafyu. Thirikari kũheana kanya kũrĩ akenya arĩa marahingĩrĩirio kaunti-inĩ ithano iria cirahingirwo mĩhaka rĩu makĩrwo marĩ na nginya rũciũ thaa 2 cia ũtukũ gũkorwo mathiĩte kũrĩa mekwenda. Anyiti itemi honge-inĩ citiganĩte iria cirahutirio nĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 gwĩkora haceke makĩanjĩrĩria kũmĩrutithia wĩra gũkũ aruti wĩra makĩrekererio mainũke. Mũtumia ũmwe kuma mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado gũtarĩria mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũng'etheire thutha wa gũcemania na mũtino wa barabara ũrĩa wamũtigire na wathe. Na tũrĩ na riboti ya mũthuri ũmwe kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩonereria kĩega kĩa ũreri ũrĩ na wĩigĩrĩrĩki kũrĩ arũme arĩa mareraga ciana marĩ oika. Riboti icio ciothe ũgũkorwo ũgĩciamũkĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangaki Mwarĩ wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko njĩra citũ cia kwaranĩria Facebook ya Kameme TV Kenya, Gĩcimũ Joseph kũrĩa gwa 21182 na gwa Twitter no ũkorwo ũkĩnjarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũno makĩria atumia no mũkĩnjĩre kana athuri nĩ makinyire na gũkĩhana atĩa hwaĩ-inĩ ũyũ mwĩkũ. Twambĩrĩrie na mohoro maitũ na nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ yongereire ihinda rĩa kũhinga thabarĩ cia kũingĩra kana kuma thĩinĩ wa kaunti ithano arĩa nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Nakuru nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha kũhe andũ arĩa mangĩkorwo marahingĩrĩirio thĩinĩ kana nja wa kaunti ici kwamba kuoha thabarĩ ciao. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũringana na mwaria wa thirikari Colonel Cyrus Oguna hingo ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa ningĩ atheretie ũrĩa mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩthingatithio kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaura Gunya na riboti ĩno. Akenya arĩa mangĩkorwo marahingĩrĩirio thĩinĩ kana nja wa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru kũrũmĩrĩra kũhingwo ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia makĩria wa COVID-19. Rĩu no mahihie thutha wa thirikari kuongerera ihinda rĩa andũ ta aya kuoha thabarĩ kuma kaunti ici kana gũcoka kaunti-inĩ ici gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ wa thaa 2 cia rũciũ. Kwa busara yake serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja, na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa kafyu, ambapo kufikia Jumapili kesho kila mmoja ambaye atakuwa amefungiwa hapa ndani ama amefungiwa nje awe ameweza kusafiri kuingia ndani ama kutoka nje. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ aranĩrĩire kaunti ici ithano ta gũkorwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene arĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa namba ya arĩa mararwara mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Noguo arakinyanĩria itua kũhinga nĩguo gũthaitĩra ũtheremia makĩria nginya kaunti-inĩ icio ingĩ. Hizi kaunti kulingana na tamko la jana ni kwamba zote ziko katika eneo moja. Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Lakini usafiri kuingia katika eneo hizo itakuwa kwa sasa hivi itakuwa imesitishwa hadi nyakati ambazo amri nyingine itakapotolewa. Arĩa maragũrĩte tigiti wa ndege kana mũgithi marĩ na nginya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũkorwo macokereirie Nairobi. Rĩrĩ thabarĩ cia gũthiĩ kana kuma mabũrũri ma na nja nginya gũkũ Nairobi gũthiĩ na mbere no ithingatithie mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwamba yote ambaye anataka kusafiri kuja Kenya ama kutoka hapa kwenda nchi za nje ni kwamba kuna taratibu ambao utafuatwa kulingana na maagizo na maelekezo ya COVID. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakuja hapa nchini ni kwamba lazima wawe na cheti cha kuonesha kwamba wamejipima corona na wako negative. Na cheti hicho iwe ni cheti ambacho kimepatikana masaa yasiyozidi 96 tangu wakati wa kipimo. Ona kũrĩ ũguo arĩa marĩkoragwo na mathiko kana mũndũ ũrĩbataraga kwamũkĩra ũrigiti Nairobi kuma kaunti-inĩ icio ingĩ nĩ marĩtĩkĩragio kũhĩtũka nyambo iria ikũgathĩkwo no ĩndĩ makoragwo na marũa ma borithi kana ndagĩtarĩ kũrĩ arĩa arwaru. Kwa hivyo tatizo lako ili liweze kushughulikiwa ni kwamba itabidi wewe uwe na barua kutoka kwa daktari wako, lakini pia upate barua kutoka kwa polisi ambao, kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Na wale ambao wako kwenye vizuizi vya kuzuia usafiri watakusikiliza na watakusaidia. Arĩa marutaga mawĩra marĩa matangĩrũgama nao megũthiĩ na mbere kũhũthĩra marũa marĩa mahetwo ma gũthiĩ hĩndĩ ya curfew nginya makaheo mangĩ merũ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Aya, ngwihoka nĩ wakorwo ũkĩmenya rĩu wega ũrĩa maũndũ mahana na mawatho mau ma mũthenya wa ira nĩ mekũrehete mũtukanio wa mawoni, no rĩu ngwihoka nĩ wathathaũkĩrwo. Thikũ ĩmwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra mawatho merũ ma kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, marũrũ ma mawatho maya rĩu nĩ manjĩrĩirie kũhutia honge citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru, ĩmwe ya mĩkawa rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrũgamia aruti ao a wĩra, gũkũ ene irabu nao makiuga atĩ biacara ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kaimana. Wang'ombe wa Maina nĩ aranĩirie na amwe a anyiti itemi. The sale of alcohol in restaurants and eateries in the 5 counties is prohibited until further notice. Mĩtaratara ĩno ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira ĩtigĩte ene mĩkawa magĩcakaya na macũngĩrĩrio nĩ gũtua matua maritũ matigĩte ngoro cia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rũrũ mahohetie ngoro ciao. Ann Mobi kuma kaunti ya Naikuru nĩ ũmwe wa makiri ma aruti a wĩra mĩkawa-inĩ na arĩa mahutĩtio nĩ watho ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa mũmwandĩki kũmũrũgamia wĩra hamwe na aruna ake ũmũthĩ. Twainũka mamĩciĩ ona gũtuĩka nĩ twakĩrĩhwo mbeca cia mweri ũcio tũrakĩrutire wĩra. Nĩ marĩhi kũringana na Mũmbi mekũmũtirithia kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, akiuga kumania na hau ndegũkorwo na wĩki orotiga mwĩhoko wa atĩ marũrũ ma kĩng'ũki gĩkĩ nĩ megũkorwo mahũahũa na hihi acokererie wĩra-inĩ wake. No nĩ tũrehoya rais witũ angĩona after wiki igĩrĩ andũ megũkorwo makontrolĩte mũrimũ ũyũ, bosi aitũ nĩ megũtũcokia mawĩra. Ann Kang'ethe ũrĩa nĩwe ũrandĩkĩte Mũmbi hamwe na aruti a wĩra angĩ augĩte ona thengia ya gũkũrana mĩtangĩko ĩrĩa ĩng'etheire aruti ake a wĩra thutha wa kũmarũgamia wĩra ndarĩ na wĩki thutha wa rĩathani rĩa president. Nĩ haritũ ũkĩra andũ aku mainũke na ndũĩ mathi kũrĩa kĩ, no nĩ kamũcara kau kanini tũmaheire ona gatingĩkinyia ona mweri ũmwe tondũ marĩha nyũmba mahe ciana gĩa kũrĩa na meka maũndũ marĩa mangĩ, mbeca icio nĩ itigĩkaga nĩ ciathira. Oro ta Mũmbi, mwĩhoko wa Ani ũrĩ harĩ kũnyiha gwa COVID-19 bũrũri-inĩ gũkũ agĩthingata Akenya kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara nĩguo kũgĩa na ũhotani haro-inĩ ĩno ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Tũtingĩenda mĩkawa ĩno ĩkorwo atĩ tũtirĩ andũ twetereire moke nĩ tondũ andũ othe nĩ makuire. Koguo nĩ tũrahoya andũ ũrĩa president arauga social gathering cithire, gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, andũ mabuate. Makaya orota maya nĩmo magũmĩire rũhonge rwa irabu na wendia wa njohi. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ene irabu bũrũri-inĩ Boniface Gachoka akiuga gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa ene irabu marorete kũhinga mawĩra mao kaimana. Kwĩna cost nyingĩ mũno na ndũngĩhota kũ run area ta ĩno, koguo nĩ tũratara nuthu ya association nĩ kũinũka mũciĩ, acio nĩ 20,000. Twĩ tayari tũke tũikare thĩ nao tuone nĩ ha tũreka, nĩ ha twahĩtagia na tũcote gũcokia andũ aitũ wĩra-inĩ. Na tondũ kwĩragwo watho nĩ rũhiũ rũtemaga na mĩena yerĩ, nyũmba cia ihoero thĩinĩ wa kaunti ici ithano oro nacio nĩ mũrĩke kũrĩa ciũrĩtio kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka amwe wa atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Nakuru. I wish you have an opportunity to visit the markets in Nakuru or anywhere in Kenya. You will be shocked, sir, how many people attend markets every day, even without masks, even without sanitizing their hands, even without social distancing. No na kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, kanjũ ya ũrũmwe wa ndini harĩ kũhĩtana na COVID-19 nĩyonekete gwĩtĩkĩrania na watho wa president, rĩu makĩũria nyũmba cia ihoero thĩinĩ wa kaunti ici ithano gũcokereria mahunjio nenda-inĩ cia kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Haya, na no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo njĩra njega mũno ya kwaga kũnyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, gwĩthamba moko, gũsanitize, gwĩkĩra karembeko ka maniũrũ. Maũndũ maya tũreriganĩrithia mũno, no nĩ maũndũ ma bata na njĩra nene. Bamĩrĩ citanyihĩire 800 kuma mwena wa Njirũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu marokire gũtũngwo nĩ kĩmako, na nĩ thutha wa nyũmba ciao kwanjĩrĩria kũmomorwo mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ, na momori mekũrũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi. Momori ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩgathĩkĩte mĩtaratara ngũrani ya kũhĩtana na COVID-19, hamwe nayo arĩ mathaa ma curfew, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mĩtũrĩre ya aikari aya kũritũha ona makĩria. Aikari aya matarĩirie na ruo rũingĩ wĩgiĩ ũmomori ũyũ, makiuga atĩ gũtirarĩ na notithio yothe ya ũmomori ũcio, na ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa thoko ya Uhuru mwena wa Makandara onayo gũkorwo ĩkĩmomorwo. Rĩu aikari magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka tondũ hau noho maronagĩra ũboco. Saa hii usiku saa 9 watu walikuja, mapolisi wakakuja na tingatinga wakaanza kubomoa. Sisi tuko na watoto wamelala. Hatujui saa hii watoto wataenda wapi. Sisi hatujui tuamke tuende kufanya kazi wapi, juu tunafanya kazi hapa. Sasa wakibomoa tunasikia hizo fununu zimetoka huko kwa serikali. Sasa serikali yenyewe wanatulinda ama wanalinda kina nani? I live here in Njiru and I've been here since 1992. This is where we've grown with most of us here. And we have struggled out of our very meager salary or incomes to put our structures. But what is surprising to us today, that the government that we elected must, without any mercies, with a lot of discrimination, they have come, especially when we have a lockdown, and they have decided to just pull down our structures. Tungeomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hii kitu inaendelea hapa and curfew time si mzuri. Tractor inakuja saa 9 usiku, inabomolewa, watoto wako kwa nyumba. Hii si kitu mzuri. Mwingine mama mzee 83 years old ana faint juu ya kubomolewa. Then elected leaders like MCAs hawako hapa, ha? Alafu unasikia mtu anataka tumpatie 5 tena. Matingatinga zimeingia katika site na zinabomoa vitu za watu. Na zinabomoa vitu za watu bila any court order. Wakati tulikuwa tumeenda huko tupe maofisa hizo makotoda zetu, tulifukuzwa. Kwani sisi tuko Kenya gani? Na serikali gani ile ambayo ile inaweza kusaidia sisi kama si serikali ya Uhuru Kenyatta? Ikĩreka rĩa mbere rĩu twambe tũthiĩ kahinda-inĩ gaitũ ga kũhurũka, tũgũthũke kũrĩa thoko, tũthũkũme kĩndũ, tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Ũkĩnyandĩkagĩra watinda kũ na kũhana atĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wa njĩra ona arĩa matarĩ athuri kana angĩ marakiuga atĩ athuri makinyire tene ũmũthĩ, maracũngĩra itĩ-inĩ. Aya, ke twambe tũikĩrie. Let me tell you about our stories. We're fascinated by the breathtaking emotions in every drama. Our stories prove that love and unity can last forever. There is also beauty in all our stories. Stories to melt your heart and make you smile. And a little heated rivalry never hurt anyone. Our stories never end because there is more than two sides to everything. After all, it's our story. Go TV. Love it. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona, marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo nayo Tengera Ruiru Town, Waterlife Building, kurigania na Rally Market. Thimũ nĩ 0722 730 626 kana 0721 800 151. Jinland Housing Development Company arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinland Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm. Na kuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika taũni mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinland nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. DJ MacD. Na rĩu nĩ tũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova, tũine ũhoro wa ũthingu wake. Rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ Mac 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 D Mac D. Gĩtaragĩra na niĩ PK Kamau wa Karitei, DJ MacD Top Scratch Master, nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya barabara-inĩ ya Gũkũngũiya. Thengio na nä twacokereria na nä ngatho nä å ndå wa we å ranyitanä hamwe na niä må tongoretio nä Dr. Hook å ranjä ra we å kinyire tene. John Fresh å rä a nä ndereba wa MSL å ranjä ra niä ndä nyå mba ndikwenda å horo wa Nyahunyo na mohoro wa Manchester, nawe ukauga wä nyũmba. George wa Hunters nawe ũrauga atĩ kwani aya mimi nimelala kwa kiti thiethe wakinya mwakinya athuri mũgakoma itĩ-inĩ mũkaria maũndũ onakorwo nĩ ma siasa, mũrie siasa ikinyĩte ha. Aya, arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ matetete makiuga atĩ mogarũrũku marĩa maratabanio thĩinĩ wa rũhonge rwa macani matiratwarithio na njĩra ya waragania na maya gũcũngĩrĩria gũthingitha kwa rũhonge rũrũ matukũ-inĩ magoka. Arĩmi aya maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora kerĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano na iria cirathiĩ na mbere na gũtabanio thĩinĩ wa ithei citiganĩte, makiuga atĩ arĩa meho kweheria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra ithei icio marĩ othe nĩ gũgũthingithia ũtongoria wa ũrĩmi ũyũ. Ithei citiganĩte nĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na gũtabania ithurano kũndũ gũtiganĩte, ona gũtuĩka nĩ kuonekanĩte gũkorwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA igũrũ rĩgiĩ mawatho merũ. Aitu nä tå kwaga director ũngĩonereria ya ngä njä ra tå marutaga na rotation ya 2 years 2 years 2 years nĩgetha tũkagĩa na hakagĩa na change ĩtegũthũkia factory. But right now the government ĩkaingĩrĩra ĩkagiria amwe marũgame makamanyita court order, arĩa angĩ magathiĩ elections meherie directors, mũtige factory ĩna director erũ. Tũtirarĩragĩra change just for the sake of change, tũrarĩragĩra change for the better. Rĩu rĩ tũkenda kuga atĩrĩrĩ, ithurano nĩ ithondekwo ciĩkwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo he mũndũ ũrarĩ macani-inĩ tũkwenda kweheria, tũmweherie rightly, Na tũ replace na ũrĩa tũrona ũngĩtũteithia. No rĩu rĩ, andũ aya twambeheria rĩ, na tũtinerwo ũyũ ekire ũna. Tea sector nĩ sector ĩmwe ĩteithagia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũngĩcoka tũ politicize ũhoro wa macani, tũ politicize tarĩ politics iraingĩra, tondũ toguo rĩu thirikari ĩrathiĩ ĩkahana tarĩ kũng'ang'ana na KTDA ĩrĩa ĩkoretwo mĩaka ĩyo ĩkĩmanage tea factories, no tuone thĩna. Pyrethrum nĩ yagũire, kahũa nĩ kagũire, cotton nĩ yagũire, all other industries gũtirĩ irutaga wĩra Kenya tiga tiga industry ya macani ĩyo nĩyo ĩrutaga wĩra Kenya. Niĩ ingĩona thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo ĩrathiĩ ĩkeheria magoti marĩa ĩigĩrĩire mũndũ wa macani, ingĩrona thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo nĩ ĩraruta, korwo ndĩraigua nĩ ĩrutĩte birioni cigana ũna cia gũthiĩ kũmaketi cai wakwa. Andũ angĩ 1152 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na rĩu gũkinyithia ithabu rĩa arwaru othe rĩa hamwe 129,330 gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu yonanĩtie andũ atandatũ ningĩ nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 mahĩtũkĩte na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa othe makuĩte 2104 gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo namba ya arĩa marĩ thĩinĩ wa wadi cia ICU nĩ arwaru 124 huku 85 makĩhũthĩra macini cia kũhuhia rĩera. Nĩgetha namba ĩyo ĩcoke na thĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakue na niĩ tũtigĩrĩre nĩ yacoka na thĩ thutha wa gwĩka maũndũ magĩtiganĩte ta gwĩthamba moko, gũ-sanitize na gũkĩgitĩra arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩcagũragĩra mũtũrĩre mũru kana mũritũ na thĩna nĩ gũka ũkaga, no hihi thĩna kaingĩ kaingĩ nĩ wĩikagia mũndũ kona-inĩ atangĩrirĩria. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Judea Njoki atũnganire naguo, na ũũ nĩ thutha wa kũgĩa na wathe na ũrĩa waumanire na mũtino wa barabara na mũthuri wake akĩmũtiga arĩ na ciana igĩrĩ na mũtũrĩre ũgĩcoka ũkĩmũritũhĩra na njĩra nene. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ ciaraga ũru ona mwene amĩroreire na mũtino ndũĩ njamba. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Ole Polos wadi-inĩ ya Ololua mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo tũracemania na Egidia Njoki kũrĩa aikaraga hamwe na ciana ciake igĩrĩ. Ningemshika kabisa. No gĩkeno gĩkĩ gĩake kĩhithĩte ruo na maithori marĩa akoretwo akĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Okorwo nĩ ta atumia anyu kana nĩ athuri anyu mona accident maheka atĩ mathiĩ either wheelchair kana mũndũ onja, tigai kũmũte. Thĩna wa Njoki wambĩrĩirie agĩa na mũtino wa ngari ũrĩa wamũtigire arĩ na wathe thutha wa mũnyiginyigi wake kũgurario ũru. Nĩ ndonire accident 2008 ndaumaga Gatanga na kumanagia hau ũguo mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Thutha wa kũheo rũtha thibitarĩ-inĩ nĩ acokire gwake mũciĩ gũkũ Nairobi kũrĩa maikaraga na mũthuri wake, na thutha wa ihinda inini nĩ matanahĩirwo na mwana wa kerĩ wa kahĩĩ o arĩ na wathe ũyũ. Rĩrĩa ndagĩire kana kanini rĩ, nĩanyinũkirie gĩcagi akĩriganĩrwo nĩ ithuĩ ona nĩekire nginya ũhiki. Mũtũrĩre wake nĩ watũngirwo nĩ moritũ maingĩ na kwĩyona atarĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ, na haha nĩho tatawe Josephine Naisenya aringirwo nĩ tha na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmũteithĩrĩria nĩguo gũkĩria mũtũrĩre wake ũrĩa wonekete ta wakua. Ngĩcaria nyũmba rĩu ta ĩno handũ arĩhotaga gũtonya wega na handũ egũikara wega na ciana ciake, na ngĩkĩmũgĩra na ngĩmũrehe. Ticha ũcio ũyũ wĩ haha nja rĩ, akĩnyonera children's home. Ciathiĩ children's home nĩ ciraikarire almost mĩaka ĩrĩ, nĩguo atumia aya maingĩrĩire makĩnjĩra nĩ marĩ maheaga gĩa kũrĩa. Nĩ ndamoire rĩu me moko-inĩ makwa. Thoko-inĩ ĩno nĩho Njoki emathagĩra ũboco wake wa oro mũthenya, no kwa ihinda rĩrĩ atigĩtwo atarĩ na wĩki o tiga kũmĩhinga thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndĩraikara nginya thikũ igĩrĩ itarĩ ndĩrendia, nĩguo ndonire he bata hinge tondũ gũtũra ndete mbeca ti wega. Nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngaga mbeca cia nyũmba, Ngaikara mĩeri 6 itarĩ ndarĩha nyũmba. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ena wathe, Njoki nĩ akoragwo na ũritũ wa kũremwo nĩ gũthiĩ bata na ũguo kũhũthĩra diapers na catheter. Kũhana ũguo Njoki no arabatarania kũrũngwo mahĩndĩ ma mwĩrĩ nĩ ataaramu no wagi wa mbeca nĩguo ũcũngĩrĩirie we kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ kũrĩa Rosemary Wanjirũ ũrĩa onake agĩire na wathe kũgerera mũtino wa barabara aratarĩria bata wa kũrũngwo mahĩndĩ nĩ ataaramu arĩa matigagĩrĩra nĩ wahota kwĩĩkĩra maũndũ ũtegũbatara ũteithio mũnene. Ngwenda kũmwelcome gũkũ Health Miracle Rehabilitation Center. Ĩno nĩ center ya gwĩka physical exercises, especially kwĩ andũ arĩa mena spinal injury na andũ arĩa rĩngĩ manyitĩtwo nĩ stroke na kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩngĩma limit ũhoro wa mĩthiĩre yao. The first thing twambaga gwĩka tuoka nĩ kũrũgama, ũkarũgama like about 1 hour, ũka reduce spasm. Rĩu basically joints na magũrũ nĩ manyitanaga, thakame ĩkarema gũcera. So those are the main points maroraga. Basically no njuge nĩ ndĩĩkagĩra maũndũ maingĩ. I live by myself, I drive myself, and I can cook for myself, and it's because ya gũkaga gũkũ mwĩrĩ ũga-stretchwo. Ndithiaga therapy nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ataaramu aya makoragwo mehotorete kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe nĩguo kũmaruta hatĩka-inĩ nene. Na tondũ thĩna wĩragwo ndũrĩ na mĩri na ningĩ thĩna nĩ umagwo, Njoki nĩ ahoete ũteithio wa kĩmbeca nĩguo gũcokereria gĩcunjĩ kĩnini kĩa ũgima wake wa mwĩrĩ nĩguo kũhota kwĩĩkĩra maũndũ matiganĩte. Ko kwahoteka he mũndũ ũrĩ hau ũraigua rũgano rwakwa, okay, no akiuge atĩ nĩ akũndĩhĩra physiotherapy, no rĩngĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akanoga. Ko kwahoteka hagĩe mũndũ ũrĩ hau anjiguĩre tha, at least ihote kũruta kawĩra nĩguo hote kũrora ciana ici na hote gũthiĩ physiotherapy na mũtũrĩre wakwa, na hote kwĩrĩhĩra nyũmba, mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. No ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba ya thimũ 0 7 2 1 4 5 2 6 2 8 0721 452 628. Rĩtwa nĩ Egidia Njoki. Ũngĩkora wĩna thĩna wa mũnyiginyigi thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũtino, ndũkorwo nĩ hinya kana gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, kuona kũndũ ta gũkũ nĩ gũgũteithagĩrĩria gũcokwo nĩ hinya mwĩrĩ-inĩ waku ona ningĩ kũhota kwĩĩkĩra maũndũ maku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Changamka, cheza Loto. Changamka leo, hey. Changamka cheza Loto. Leo ni leo, hey. Changamka cheza Loto. Haya marĩtwa njĩtagwo Martha Wangari, gwitũ nĩ Laikipia mwena wa Marumanet. Nĩ niĩ ndarĩ mũhotani wa 200,000 na ngĩcoka ngĩhota ingĩ 250,000. Nĩ ngenete mũno nĩ Loto. Nĩ ndĩrarĩkirie cukuru, mbeca ici ndĩrahotanire ngũhũthĩra kothi-inĩ yakwa. Andũ a Marumanet mũthiĩrĩre gũthaka Loto tondũ nĩ ya ma. Changamka, cheza Loto. Changamka cheza Loto. Ndakũithia mwĩroreri njĩtagwo wa Kabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai twarĩ andũ a gũthira twarĩ andũ tũhũ nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku no ngũhewe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku Ũhihinye star 811 star 229 hash nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu nake Ngai witũ akũrathime. Thengiũ mũno, nĩ ngwendete. Oh yes, Kiambu mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra no he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera na wabici cia county government nĩkuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya gatatũ L20, kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera mohiki mwaki mwaki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Thengiũ mũrĩro wa Kameme TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, no tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia na nĩ thengiũ mũno Joyce wa Sunrise kũrĩa Kĩganjo Thĩka ũranjĩra mũrerorera na Yvonne oro ũndũ ũmwe na Precious hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ gũthoma marathoma nĩ ũndũ wa curfew. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kamau wa Njamuku aranjĩra gĩcimo wĩ mwega, ndĩrenda kwĩra andũ kũrĩ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo kwĩ ihinda ya kahĩndĩ merũka ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka ti kwega andũ mathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga na nĩgetha ithuothe tũtorie kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Chairman wa biashara Sacco Kamau wa Njamuku, mũthuri mũrata, thengiũ. Mũthuri arĩtie ciugo ta icio nĩ hega. Nderwo athuri atĩ makinyire macũnga matirateithia nginya atumia kũruga kana athuri matirugaga. Aya, kĩhĩtahĩtano kĩa Hauro no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Mediamax, na mũthenya wa ũmũthĩ ahotani angĩ nĩmakorirwo magĩtugwo na indo ngũrani na arĩa matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, fridge, mariko oro ũndũ ũmwe na TV. Ahotani aya hamwe na Peter Gĩtaũ Ngũgĩ ũrĩa wĩhotanĩire bikibiki mũthemba wa TVS, rĩrĩa nake Joyfrey Gĩcũhĩ, Robert Njũgũna, Mace wa Ngĩci na Simon Mũrĩgĩ othe makĩhotanĩra fridge, riko, thimũ hamwe na TV mũtaratara-inĩ ũcio. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere Jumamothi ya kiumia twerekeire, ningĩ kũrĩ andũ angĩ magakorwo magĩtugwo nginyagia na ngari. Action auction ĩrĩa nene mũno yũĩkaine ta Haulu. Ta mũthuri ta wĩ mwega mũthe? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Simon Kamau. Kuma kũ? Wa Gatanga, Murang'a County. Ĩĩ. Rĩu ũrũgamĩte haha. Ĩĩ. Na indo ciaku? Na indo ciakwa. Indo ciaku nĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ? Ciakwa nĩ fridge. Na oven. Fridge nĩwe ĩno? Nĩwe ĩno. Oven. Na TV. Ĩĩ. Iria njingĩrĩte thĩinĩ wa Haulu. Ngegũrĩra na bei ya thĩ. Jambo. Safi, kwega mũno. Njĩtagwo Joyfrey Gĩcũhĩ. Kuma kũ? Kuma Ndaragwa. Ĩĩ. Rĩu onawe rũgano rwaku rũhana ũguo? Rũhana ota. Wĩna kĩ na kĩ na kĩ? Ndĩna fridge na oven. Ĩĩ. Na thimũ. No. Na thimũ. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya haha hangĩ he kwagĩrire. My brother. Rĩu rĩ wĩna mũtambo? Rĩu niĩ ndĩna gĩcicio haha. Ndigũcoka kuona nuthu rĩu ndĩkuona wĩ mũgima. Rĩu ũrĩnyonaga ndĩ buru? Ĩĩ. Ta niĩ ũranyonaga rĩu ndĩ kanuthu. Ũrona ka TV ka size cigana? Rĩu nĩ kararĩ kanini mũno. Kaigana gweta tu? Karĩa kanini ngũceke na ikũmi na ka 14. Ka 14. Karĩa ge gĩkonyo na thutha. Karĩa ge gĩkonyo na thutha. Rĩu ĩno Nĩ wĩharĩirie harĩa ũgũthiĩ kũiga? Rĩu nĩ ndĩharĩirie tondũ ona mandũ matũranjũragia tũige TV nene rĩ, ndĩramwake tũingĩre thoko-inĩ ya Harũ nĩ tũkwĩgwatĩra. Rĩu ndĩrugaga haha, ndĩrugagĩra ngima, ngaruga tũnyeni, tũnyama na karia haha Na mũico. Ndũrĩ ũrariganĩrwo no na kario handũ harĩkũ? Harĩa mũico. Ah, ũguo. Congratulations na Ngai akũrathime. Reke thiĩ mwena ũyũ ũngĩ nginya he mũndũ wa kũrurumia. My brother, we woigire ũkwenda nduthi. Niĩ ndaugire ngwenda nduthi. Hatarĩ ũndũ ũngĩ. Hatarĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni na Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ngĩkĩria bidi ya 868. 868. 868. Na rĩthiti yaku nĩ ngwenda ũmonie. Rĩthiti yakwa nĩwe ĩyo. Bid yao nĩwe ĩno. 868. Etagwo Peter G Ngugi. Nĩwe mwene nduthi mũthemba wa TVS. Nĩ ĩno nĩ new shape. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kega biũ nĩ. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na ĩno? Nduthi ĩno he mwanake wĩ kũrĩa macinani. Macinani nĩkũ? Haha rari. Na ndarĩ na kawĩra akoragwo nako. Waku? Ĩhĩti wakwa, my cousin. Ndamwĩrĩire rĩu gĩkĩmwe nĩ anjĩrĩire ndamwĩrĩire nĩ ndĩmũgũrĩra nduthi last year no gũtiakĩhotekire. Rĩu mwaka ũyũ ndamwĩrĩte gũtikĩria mweri wena itamwetheire gatu gatuthi. Ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa Saturday ndĩ haha nja ngĩheana pickup mũthemba wa Toyota Hilux. Na ũririkane kwĩna nyũmba. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. Tumere haulo iko chonjo. Haulo iko chonjo. Aya, na no ũtuĩke mũhotani thĩinĩ wa gĩũthi kĩu. Rĩrĩ kĩng'ũki gĩa corona kĩehereirie gũkũ bũrũri-inĩ, mũrigo wa aciari aingĩ rĩu ũkoretwo arĩ ũrĩa mangĩhota kũrũgamĩrĩra ngarama nene ya mũtũrĩre, mũno makĩria arĩa marĩ na ciana mĩciĩ-inĩ ihinda rĩrĩ thukuru rĩu cihingĩtwo. Kũrĩ James Kĩmondo kuma kũrĩa Nyahururu, nĩ ũmwe wa aciari arĩa mehotorete kũmatha na akarongoreria kũgacĩrithia mũtũrĩre wa ciana ciake igĩrĩ, na handũ-inĩ ha kũmarekagĩrĩria gũthaka mahinda mothe, rĩu amonetie kũnyita itemi thĩinĩ wa wĩra wake wa kũhanda mĩtĩ, wĩra ũrĩa rĩu maiyũkĩtie na makenagĩrĩra mũno. Mĩaka 9 mĩhĩtũku rĩrĩa mũtumia wa James Kĩmondo ahurũkire, mũrigo wa ũreri wa ciana ciao igĩrĩ cia tũhĩĩ wagũire ciande-inĩ ciake, na mũthenya ũcio noguo atuire itua atĩ kure kana kware ndarĩ hĩndĩ agatirika ciana ici. Thabarĩ ya ũreri ona kũhana oro ũguo ti hũthũ, Kĩmondo agĩtarĩria mahinda maritũ anagerera kuona hĩndĩ ĩyo mũrũwe ũrĩa mũnini arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 2 na no nginyagia angĩaumagarire gũcarĩria ciana ici gĩa kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndageragia okorwo nĩ kaũndũ kanini ndĩreka, okorwo nĩ njũgũ icio ndaruga rĩ, ndathiaga ngaikara handũ wona rĩu hau ndaikara rĩ, ũrĩa ũkũhĩtũkĩra hau angũre. Kũhingĩrwo nyũmba no gatagatĩ ka mathĩna anacemania namo, no matirĩ mamũraga ngoro. Rĩmwe ũgakoraga ndũrĩ mbeca, mũndũ ũcio no amũiguithĩra na ta araigua rĩu hau no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa warĩ mũnene. Nditi nene ĩracokire kwĩyumĩria rĩrĩa kĩng'ũki gĩa corona kĩaingĩrire bũrũri-inĩ, biacara na cibarũa iria Kĩmondo amenyerete igĩkundera, na haha nĩho agĩire na rĩciria rĩa kũhanda mbegũ cia mĩtĩ na matunda. Ngĩthiĩ na gũkũ mĩtĩ-inĩ ngĩambĩrĩria gwetha mbegũ, mbegũ iria kaire ciũme rĩ nĩguo citĩke, nĩguo ndonire nĩ wega nyambe thiĩ haha KCC ngĩthiĩ ngĩgĩra maratathi. Thutha wa thukuru kũhingwo kumana na kĩng'ũki gĩa corona, Kĩmondo onirie ciana ciake wĩra ũyũ handũ ha kũmarekereria kũrũra o kũrĩa mangĩcemania na ũgwati, na wĩtĩkie kana ũrege, aya erĩ nĩ njorua gwakinya nĩ wĩra wa moko. Mĩtĩ rĩu ĩ mĩnene rĩ, ndũ maratathi makoragwo me tayarĩ, rĩu tũkamba kũmunya ria rĩrĩa rĩmerete maratathi-inĩ, tũcoke tuoe maratathi tũmaitĩrĩrie maĩ, rĩu twanjĩrĩrie kũhanda, na twarĩkia kũhanda no nginya ũitĩrĩrie maĩ na urea. Aya erĩ nĩ mabangĩte ũrĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria baba wao ihinda-inĩ rĩa ciumia 7 iria megũkorwo mũciĩ. Bangĩte gwĩkĩra maratathi wiki 3, njoke wiki 3 iria cigũtigwo na wiki icio 4 3 tũhande mĩtĩ matunda maratathi-inĩ mothe maihũre, no ĩyo ĩngĩ rĩu yatigwo ĩmwe rĩ, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Grishon aratarĩria atĩ kĩmera gĩkĩ arĩ na mwĩhoko kuona kũngiura agũri nĩ mongererekaga, no kwa ihinda rĩrĩ arahang'ĩra agũri erĩ arĩa mamwĩrĩire kũgĩra mĩtĩ 6,000. Ira kwaura nĩguo ndĩronire customer na ndĩrerwo mararĩ erĩ, ũmwe aranjĩra nĩ ekũgũra mĩtĩ ya mĩtĩ twendi, mĩtĩ 2,000, Na ũngĩ aranjĩra nĩ ekũgũra ĩna 4,000. Na ti mahinda mothe makoragwo wĩra-inĩ ũyũ kuona nĩ marĩ mahinda ma gũthoma, gũthaka na gũteithĩrĩria baba wao mawĩra mangĩ ma mũciĩ. Ndaumĩra wĩra ngathiĩ ngathoma, ngaruta homework, ngeka homework ya mwarimũ. Gladys Langat nĩ abithaa wa ciana sub-county-inĩ ya Nyahururu agĩtarĩria moritũ marĩa ciana ici cianatũngana namo. Ni watoto ambao nimeweza kuwa admire sana kwa sababu they are gifted children ambao wanapitia changamoto mingi kwa maisha, lakini wameweza kupasavia. Kũrĩ aingĩ kũrutithia ciana wĩra ũyũ kwaya kuoneka tarĩ kwagarara ihoto ciao, no Gladys aratarĩria nĩ kaba marute wĩra handũ ha kũmarekereria makorũre. Hata kuna wakati watu walikuja kwa ofisi wakicomplain kwamba baba anafanyia watoto wake child labor, lakini kwa sababu kama mimi afisa watoto nilikuwa najua jani yao na najua story yao, nilielewa kwa sababu hata kuwa contain kwa wakati huo wa COVID haikuwa rahisi. Kwa ihinda rĩrĩ kĩroto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mangĩhota kwĩgĩra na mũciĩ wao nĩguo rĩrĩa ciana ici irathoma igathoma itarĩ na wagagu kana guoya o wothe kuona manarara nja heho-inĩ. Ningependa kuwapongeza sana na wakati mwingine naomba kwamba maybe siku moja watapata wafadhili zaidi ili waweze kuendeleza masomo yao na kuendeleza ili siku moja, kwa sababu wako na dreams pia wao wa kukua kitu, naamini kwamba watafanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Itaipata mali Jiseti na tatua bonanza live. Uko na nafasi ya kwenda nyumbani na shilingi 2,000 hadi shilingi 100,000. Yote ni kwa hisani ya Tatua Bonanza Live. All you need to do is spin the wheel. Tuko na bidhaa za up to 500,000 kutoka Naivas na shopping voucher ya mpaka 50,000. Tuko na vacuum cleaner. Tuko na kitu naitwa popcorn machine. Tuko na fridge. Na tuko na mbuzi senge. Wow! All you need to do is choose a box. Nikuchagulie gani mabwana? Nipe 9. Umekula fridge. Chukua simu yako, nenda pale kwenye M-Pesa. Paybill number kumbuka ni 150 150. Oh, yeah. Account andika hiyo 3 lucky number. Alafu amount weka shilingi yako kuanzia 10 hadi shilingi 1,000 na uko na nafasi ya kushinda mara 300. Kumbuka kwamba tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18th only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia njĩtagwo wa Kabura Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Walidaya werunigite mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Jaji nĩ atatũ. Tua itua nĩkĩ woka gwĩka woka gũtha comedy tũtheke kana ũtheke Ng'aru akorwo ũbangĩte gũthekia andũ wĩbange ũke ũtũthekie. Oka oka we ndũĩ mũgĩkũyũ gera gaka gera kabisa matu-inĩ gũtirĩ ngũngũni cia kũrĩa mũthĩni. Mwene kĩheo nĩ ũmwe nake mũtabania arĩ gũkinya. Mwĩrori wa Kameme TV, wow! Mũgithi nĩ wakũrire Kiambu County egekani nao makĩiyũra makũmbĩ amwe nĩ marĩkĩtie gũcuka no ũratigara Kiambu County Kiengei Live Auditions finally Nĩ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kameme TV, cemania na Judge Kĩhoto, Judge wa mĩtĩ, Ticha Gathambo. Kiambu County no ũgũtigara microphone-inĩ. Murang'a County mwĩharĩrie tũkĩte kwanyu. Kiengei Live mashinani, mũtabania nĩ Mũthee Kiengei guka wa Nairobi. Kiengei Live na Kameme TV nĩwe tũgĩrĩte. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrũrĩ wa Kameme TV nĩtwacokereria no tũtwaranĩte wega mũthenya wa Jumamothi. Curfew nĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na ingĩ me mĩciĩ-inĩ, no ngura wathĩka rũciũ ndũkanacokere ũguo weka nĩ ũcereirwo na wakĩingatithio ihenya. Dr. Moses Mwangi kuma kũrĩa Murang'a na njĩra nĩ ũrerorera Kameme TV. Ndagĩtarĩ, ũkwenda atĩa tũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko? Haya, na kũrĩ ndĩrona namba nĩ njĩtie na njĩra nene ya Njoki ũcio tware kũrehera rũgano rwake nĩ ũndũ wa wathe, na kwĩraga tũtiteithagia tondũ nĩ tũrĩ tũteithagia tondũ nĩ tũkoragwo na ngoro ya gũteithia. Namba yake oya karamu na karatathi kana thimũ nĩ 0721 0721 45 26 28. Njokere na kĩmonimoni 0721 452 628 angĩkorwo no wende gũteithia Njoki, no ũcenjie mũtũrĩre wake, na ngwĩraga ti kĩndũ kĩnene kĩu ũraigua ngoro yaku no ĩheane. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ rũĩ rwa Masai Mara na rũrĩa nĩ kĩhumo kĩaruo nĩ mũtitũ wa Mau rĩu rũkoretwo rũrĩ kĩguni kũrĩ nyamũ oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa maikaraga rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania. No na kũhana oro ũguo, rũĩ rũrũ rũrĩ thĩinĩ wa ũgwati wa kũhuka kuona ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũcũngĩrĩirie maĩ rũĩ-inĩ rũrũ kwanjĩrĩria kũnyiha na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Gĩtagwo Wanjikũ nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Gĩthaka-inĩ gĩa Kiptunga mũtitũ-inĩ wa Mau ya irathĩro nĩkuo gũkoragwo na kĩhumo kĩa maĩ kĩa Enapuiyapui, na kwa mĩaka mĩingĩ kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa njũĩ nyingĩ, imwe ciacio irĩ rũĩ rwa Mara, Nderet na Rũngai, iria citagĩrĩraga maĩ macio iria-inĩ rĩa Baringo. Kĩhumo gĩkĩ ningĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa njũĩ cia Molo na Njoro, iria citagĩrĩraga maĩ macio iria-inĩ rĩa Naikuru, na ningĩ nĩ kĩguni kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Maĩ maya ma Enyabuyabui nĩ makoretwo me ũteithio kwa ithuĩ aikari a gũkũ, tondũ nĩ tũhũthagĩra kũnyua na gũthambia nguo, na nĩ maĩ mega me cama. Kũringana na Ndung'u, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ta mĩaki na ũtemi wa mĩtĩ nĩ gwacũngĩrĩirie maĩ gũkundera kĩhumo-inĩ gĩkĩ, na kwĩrigwo gwakĩo nĩ gũteithĩrĩirie na njĩra nene. Kuhifadhi swamp kwa environment ya hapa ya hii msituni ni faida juu sasa hatuwezi kosa maji kwa hapa tena, ni faida kwa watu kwa kutumia. Maeneo ya juu has a lot of siltation. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kilimo bado ngali hawajazingatia kilimo endelevu. Initially, take it maybe probably 50 years ago, it was very intact, covered with the indigenous forest. Wakati tumeiriga sasa maji mingi unaona zinatoka, na hata ukiangalia ndani inapendeza. Na wanyama wengine ambao walikuwa wamehamahama wameanza kukuja ndani kama suara. Rũĩ rwa Amala na Nyangores iria ningĩ citagĩrĩraga maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Mara, kĩhumo gĩacio nĩ mũtitũ wa Mau, na Paul Rono akoretwo agĩka ũthuthuria wa wagĩrĩru wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ thĩinĩ wa mĩaka 3. Biota Health tunatumia invertebrates ama vertebrates ambazo ziko ndani ya maji. Ya pili tunaita water clarity, ambaye we are using a very simple, it is a calibrated tube ambayo inatuonyesha, na hiyo tunatumia tu majo penye kipimo imefikia itakuonyesha turbidity ya maji. Hizi vidudu zinastahili kuwa ndani ya maji kwa sababu these are indicators ambazo zinatuelimisha kuwa mto si mbaya. Itakuonyesha kama mto ni naturally good, kuna kama it is just good. Thutha wa ũthuthuria ũyũ tukenda kũmenya Rono ekaga atĩa na moimĩrĩra ma ũthuthuria wake. Kuna strategic plan ya Mara River Basin yote. Hiyo inatuonyesha kazi ambayo tunastahili kufanya kwa kipindi cha miaka 5. Ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ ici ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ataaramu a marĩa matũrigicĩirie makiuga ũyũ nĩ ũgwati. Karanduzi iko na madhara matatu. Inafyonza maji, ina change the water table, na pia penye imepandwa inamaliza shrubs ama nyazi azimei hapo. Kuona mũnyua maĩ no ũtũmĩre maĩ gatagatĩ ka rita 200 nginyagia rita 1000 oro mũthenya. Tulichukua matawi ya karanduzi tukafungia karatasi ya chwala, very clear paperback, tukafunga kabisa. Alafu kesho yake asubuhi tukapata maji mingi imemwagika ndani ya hiyo karatasi. Meaning that inachukua maji mingi na ina release to the atmosphere. Rũĩ rwa Nyangores rũitagĩrĩraga maĩ maruo rũĩ-inĩ rwa Mara Emarati mwaka-inĩ wa kaunti ya Bomet na kaunti ya Narok kũrĩa rũcokaga kwĩnyogonda thĩinĩ wa rũnyanjara rũrĩ igweta rwa Masai Mara, mũciĩ wa makiri na makiri ma nyamũ cia gĩthaka na gũcoka gũcinyotora. Rũnyanjara rwa Masai Mara rũkoragwo na mĩkawa ĩrĩ igweta kũrĩa agendi a nja na a gũkũ bũrũri-inĩ mahurũkaga, no nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kũrekereria maĩ me gĩko rũĩ-inĩ rwa Masai Mara. Basically, it's a system that we use to treat our wastewater, water that is coming from the kitchen, coming from the guest rooms. We take it through a wetland system. No mũkawa wa Sarova nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ matheru, kũrĩa magathĩkĩte mũtambo wa gũtheria maĩ ma gĩko mbere ya kũmarekereria. Rũĩ rwa Mara nĩ rũgũmĩirwo nĩ mogwati maingĩ na nĩguo kũrũgitĩra na makiri ma nyamũ iria igucagĩrĩria agendi na njĩra nene na kũhe bũrũri mbeca nyingĩ, gwĩ bata kũrũgitĩra na njĩra oro ciothe. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya, rĩu tũingĩre ciĩgiĩ mathako-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ naguo tũmenye iharo-inĩ maũndũ mahana atĩa. Na gũtuĩka mũthenya wa ira president nĩ arahingire maingĩ ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtumia wa mũnyinyi wa president Madam Rachel Ruto rĩu nĩorĩtie mũingĩ gũkorwo ũkĩhĩmbĩria ũtwarithia wa maithikiri gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa ningĩ augĩte nĩ ĩmwe ya njĩra iria cibatiĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩria na kũgacĩrithia mũthako ũyũ. Rachel ũrĩa uma mwena wa Eldoret hamwe na gavana wa Uasin Gishu Jackson Madago ningĩ nĩmorĩtie ambunge gũkorwo makĩhĩtũkia mbiru ya gũthondekagwo gwa barabara cia atwarithia a maithikiri rĩrĩa barabara nene cirathondekwo, na akauga atĩ gũtwarithia baithikiri to nginya nĩ mathako no nĩ gũthondeka mwĩrĩ. Honorable Naisula Lesuda has sponsored a bill in Parliament to amend the Kenyan Road Act 2007. If passed in law, it will ensure cycling, walking lanes and all other non-motorized transport road infrastructure are in place and are prioritized. Most of the medical issues we are facing in this country is actually lifestyle. People are no longer exercising. People no longer walk. So this cycling program, Your Excellency, is a program that is not just for entertainment, it's not just for relaxing, but it has huge medical. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ithenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro ũndũ ũmwe na kũnyitithania na mathako. Athaki arĩa othe maranyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Kenya Open mũthungũko wa European Tour mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mauma na kahinda ga gũcerio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi nĩ Kenya Tourism Board nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Athaki acio makenereire ndeto ĩno thutha wa mbĩtĩka cia Kenya Open ũhoro ũndũ ũmwe na Savannah Classic gũtirihwo kiumia-inĩ gĩkĩ. The big five. We saw the lion, we saw the buffalo, and we saw the rhino, and a lot of other game. And our visitors are very excited. Yeah, it's been an incredible 2 weeks in Kenya. All of the people are really nice and friendly. We really enjoyed our time here. Coming on the safari today and getting to see all of the animals in their natural habitat was really cool. It's been a very exciting 2 weeks for us with back-to-back tournaments, which is not something we've had in the past. And for that, that gave us... Aya, tukĩrĩkĩrĩria Kenya, timu ya Kenya ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mombũkire gũthiĩ kũrĩa Togo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũthia ya gĩkundi kĩa G ya gwetha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia AFCON, ona akorwo nĩ maraikirio nja nĩ timu ya bũrũri wa Egypt. Ũũ nĩ thutha wa kuma ndiro ya bao 1-1 na ũguo kũnina mĩeke ya Harambee Stars gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka icio mwaka wa 2022. Kenya magakorwo magĩthaka ngucanio ĩno ya mũico ya makundi mũthenya wa Jumatatũ na timu ya bũrũri wa Togo. Aya, mũrĩro Kameme TV, hau niho ndĩrona tũgũkinyia mũtambũrũko witũ wa mohoro Saturday ya mũthenya wa ũmũthĩ, na Saturday ĩrĩa arũme aingĩ makĩona mohoro thutha wa gũikara ihinda iraya matarĩ mona mohoro. Mwarimũ Ng'ang'a makũrĩa wa Njohira yetwo nake anjĩra njĩrĩga kuona mohoro tene. Niĩ ndaumagara nginyagia hingo ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcemania. Ngai akwende athiĩ na mbere na gũkũrora, ũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo na tuma na Wagaki. Tabarĩra ĩrĩa ĩgũka mũgithi wa Kameme TV. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũkĩrĩrĩria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna.